Aikari a Ithanga thiini wa kaunti ya Murang'a nimoritio kunyitanira na ruhonge rwa wathani wa matura iri ta njira ya kuhukia ciiko cia uhauku wa ugitiri iria ciakiriirie muno makiria mwena ucio. Akiaria hindi ya mucemanio na aikari a Ithanga, munini wa komishona wa gicigo giki Angela Makau eleta aikari ati ndumiriririe maheana kuri maabitha a borithi itikwa ni kuo king'ang'a-ini niguo guteithiriria andu aingi gukunyanira ekinaĩ aria maragagia muingi. Ceceni ya borithi ya Ngereria mwena wa Ithanga iri na maabitha erũ a borithi niguo kwagĩrithia ugitiri mwena ucio. Ofici njerũ ya ruhonge rwa uthuthuria nayo ni gwakwo mwena ucio wa Ithanga niguo kurehe motungata hakuhi na muingi. Sisi tumetrainiwa to handle in confidence public information, na kama wanaofia pia wakuja kwa ofisi ya DC iko wazi, ofisi ya DCI iko wazi, ofisi ya OCPD iko wazi pia, na pia waende kwa makanisa. The pastors, we are working with the pastors, na the pastors pia tunaamini pia wale watu waumini wao wanaweza pasha habari kwao na itatufikia pia. So tukishirikiana na wananchi hivyo tutaflash out kama kuna cases za uhalifu. Ithieta andu anduthi kana andu aria marutaga wira biashara ino ya boda boda ni tukorwo na information ringi irahusu uhoro wa security, no ni undu wa kuhofia watwara riboti, mundu uria watwara riboti yake agacoka uhoro ucio wa gucokerera ugaikara na hahu ya ringi mundu ucio ahota gugwika kaundu. Koguo ona ndako ndina information ngagutwara haria yagiriire na mutoro wakwa ugathie na mbere, tondu riu wako wina information yaha undu urathie na mbere watwara ndi na confidentiality riu ugakora ukuruta wira waku ona akorera tiriega. On 2017 na 2018 ni kwagire njuragano na couples acio moragirwo mari arataito, na hindi yo gutiari kwega uguo, na nikio tungienda at least kihoto gia ciana icio kirume tondu wa kawaida ciana kwehererio aciari na kibisa kiu menye gituraga kio gisacuritaga thiini wa muto ya ciana icio. Niona kiringiuria ni uguo auga ni ekurumirira na ni ekuruta ti muthenya omwe ndanerwo uguo. Ni thiete cases icio ciothe ithatu kwambia messages ya mada niyo yakwa nani thaici ni thiete o ndathi office njiragwo nitukuruta wira riu no arehe kesi gwi thigari riu eterera thigai ni kuruta wira wao, na kuringana na uria nyonete ni for the past those kuma 2018 ni thigari riu no marutire wira wao nyone, no gwitikia ndingitikia kiria ndirerwo tondu tirita rimwe njiritwo.